nĩ thĩinĩ wa kĩhiko kana nĩ gwĩtĩo kana nĩ gĩetha mũndũ tondũ nĩ twakĩona maũndũ matiganĩte koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩ-focus tũgakĩũria what do men want. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Pastor Julius Kimani na Dr. Jane Kimani nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũria atĩrĩrĩ, arũme rĩ mwendaga he mũini wa rwĩmbo o waini akiuga arũme mũiganagĩra mwĩko atĩ mũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩũrania no ihinda rĩrĩ gũkorwo ngĩnegeria maina kĩhumo ikereka rĩa KAYU ka rũrĩrĩ nĩgetha akorwo gĩkiuna na njũng'wa na atongoria na ateti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na ririkana no hote gũkorwo gĩkĩaranĩria na ithuĩ harĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, ona kuo kũrĩa mwena wa Twitter @Kameme TV Kenya, no ũkorwo gĩkĩtwarĩria na no ntenena na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuu kana rũrenda-inĩ rwitũ nĩ www.kamemetv.co.ke harĩa hothe ũkĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkiuna na njũng'wa. Ririkana tugaga kwaranĩria nĩ gwĩtua cira na nĩ kwenda na ti gwĩtua cira na oho kĩhumo ndo gĩkũnengeria cekeri tondũ tũkĩrĩ na ahotani ana kuguo tabarĩra nĩ njega mũno mũno makĩria koguo no ihinda rĩrĩ niĩ ndĩkĩnengerie Maina Mwaro gakĩona mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Bahati nĩwe Mheshimiwa Irene Njoki nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkinya thĩinĩ wa studio no tũragĩtana Njoroge Wainaina mũmbunge wa kũrĩa Kieni nake nĩ egũkorwo agĩkinya nĩgetha tũkorwo tũgĩkiunanĩra njũng'wa nao na kĩhumo nake akĩrĩ tayari no kwa ihinda rĩrĩ ngĩgĩkorwo ngĩkĩmũnengeria Mwaro nĩgetha athiĩ na mbere na gũkorwo agĩtũtirithia na ririkana tũgũkorwo tũgĩkĩrandũra maũndũ matiganĩte makĩgie ũteti no tongoria ikereka nĩ rĩa KAYU ka rũrĩrĩ. Yes, gatho cia mwanya thengi muno makĩria non season mwari wa ngetha nĩ ikereka rĩngĩ rĩa KAYU ka rũrĩrĩ tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũtongoria hakana mũhesh igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra thĩinĩ wa constituency thĩinĩ wa bũrũri na tuna Mheshimiwa wa kũrĩa Bahati Irene Njoki na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũcira nake igũrũ rĩgiĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya ahotete kũhingia gũkinya haha tũgĩkinyĩte mĩeri ĩno yothe rĩu tũrari ũhoro wayo tũraigua maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere kũrĩa thirikari-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na tũgakĩigua ũhoro wĩgiĩ maybe kĩama kĩrĩa athurirwo nakĩo tũkorwo tũgĩkĩmenya maũndũ maikarĩte atĩa ũguo no ũkorwo ũgĩtwarĩria oro nawe na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania thĩinĩ wa ndeto ĩno nĩ tondũ ngwĩraga mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtukana mũtũmwe ndũrĩ watũra ng'ũndũ wĩ kũrĩa Bahati wĩ kũrĩa Murang'a wĩ kũrĩa Nyaikuru reke tũkĩaranĩrie nĩ tondũ Mheshimiwa waigua nĩ atuĩka mũmbunge wa gĩcigo kĩmwe akoragwo akĩrũgamĩrĩra andũ othe kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya icirĩro nyũmba ya icirĩro kũrĩa thĩinĩ wa bunge na ũguo tũkorwo tũgĩkĩarania nyambe ngũnyitwo ũgeni mũno makĩria na thengio nĩ gũgĩkinya tũkorwo tũgĩgĩcira gwĩcia twĩrĩga-inĩ o rĩrĩa twamathaga kura nĩ matukũ maingĩ mahĩtũku nĩ matukũ maingĩ mũno ambogeithie mũrori na tũkorwo tũgĩkĩmenya ũkoretwo atĩa. Nĩ wega mũno Maina. Wa mbere nĩ gũkũmũcokeria ngatho tondũ njĩrĩga tene gũkũ andĩ na gĩkeno na njambe njokeria nginya andũ a Bahati thengio nĩ ndiĩ ndacemania nao othe ngakĩmera nĩ wega mũno nĩ gwĩtĩkia mũtumia na gũthura mũtumia kaũndũ kau gatiarĩ kahũthũ karĩ karitũ na niĩ nĩ ta ndekaga atĩrĩ ndethambagĩra upstream handũ ha gwĩthambĩra downstream no ngacokeria Ngai ngatho tondũ wa ũhotani na andũ a Bahati nĩ wega mũno nĩ gũthura. Ũguo ũramera gũthura mũtumia ti gũte tigote ona no makwĩre tigote thengio mũno makĩria ona nĩ gũgĩcoka nĩ wega mũno asante. Tũkĩmĩrĩka no tũbiri na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra nĩ tondũ mũthenya wa ira nĩ tũronire mĩario ĩrĩa ĩratanyagwo mũno gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ta ĩraringire ihiga mũno makĩria mwena wa Kenya Kwanza na Azimio turonire mwena wa Azimio na tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mĩario ĩyo ndagĩka itarĩ kũraihu makĩaria ũhoro wĩgiĩ matikwenda rĩu mĩario ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere twĩha tondũ nĩ njũĩ kũrĩa bunge nĩ kũrakĩrĩ na mswada wa gũkorwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩragĩthurio kũrĩa Kenya Kwanza ndeto ĩno ĩkĩambĩrĩria kũroneka ta tũracoka makinya merĩ thutha nĩguo ndĩraiguire na noguo ndĩronire na hakwa no njuge atĩrĩrĩ mũtongoria thurĩtwo nĩ tani thurĩtwo Bahati arabu Kimani wa Ngũnjiri oke nĩ arenda tũgayane Bahati atĩ nĩ Kimani wa Ngũnjiri nĩ akĩheirwo gĩtĩ na nĩ wega ta atongoria nĩ wega gwĩtĩkia
reke tugetikira wahoto nĩ ta gũthi football match afu muge mugane medo kana mugane iheo iria mweka mwacinda niĩ hakwa no njuge tutige guthĩnia mũnene wa bũrũri reke arute wĩra na some of these things reke ngwĩre it's selfish interest no njugire nĩ selfish interest tondũ wa rĩrĩ we nĩ wathurirwo nĩ twathiĩ igoti nĩ rĩatuo maũndũ macio mothe nĩ mekĩka ũrenda gũcokia andũ thutha nĩkĩ na andũ nĩ mathire na nĩ mathurire mũtongoria na andũ othe nĩ metĩkĩrĩte arĩa matetĩkĩrĩte rĩ nĩ arĩa maratongorio nĩ andũ arĩa mena selfish interest no kuratuka one of the concern muhesh maroiga atirire na Raila Odinga roiga atirire ni kwa so ndurigire twambe twariririe ni horo igie andu guthama gaciama miaka 5 etathirite na koiga atirire tena andu a Jubilee marakigurirwo othe kuhana atia bari na wimbo ucio tinagoro Jubilee imara tire mundu ratugurire ithuĩ twina kiama gitu na twathurirwo na kiama gitu nie kwanza ri wanjuria azimio nĩ kuga atia ithe matingĩagĩcindira harĩa kĩrĩa we waiguire wetangula uga atia augire azimio na mũndũ ũmwe ithe tiguo ndwaiguire koguo rĩ ũguo marauga rĩ kwanza ithuĩ ona tũtirĩ tuona nginya agreement iria masainire koguo tũtiũĩ ũrĩa wasainire rĩ ndũkĩmũĩ no ũmwe na tũtirĩ tuonio ithuĩ tũĩ kĩama gitũ kĩa Jubilee tuko imara na nĩ turanyitanĩire na thirikari nĩgetha tũhote kũruta wĩra na nĩ tugaga o ũndũ ũmwe niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie gũtirĩ bata wa gũtinda mũkĩrũa tũragĩthi elections gwĩka atĩa okorwo mũndũ ũmwe nĩ akũrega after a while aregire kũrega mũthenya ũcio nĩkĩ nginya igoti rĩgĩtua arabu tũcoke twanjie gũcokia bũrũri thutha na wĩra no ũrarutĩka wega rĩ ndirakena muno tondu wira no urarutĩka kugu oiga mutiri rungu rwa azimio kana nĩ kũreka kana nĩ gũtua mũratuire ona tũtirĩ tuona tũtirĩ twacemania na agreement icio ciao tũtirĩ tuona nĩguo Raila mũteteire atĩ mwĩ hamwe nake tũtirĩ hamwe nĩ ndirĩ hamwe nake hakwa no njũĩ ndirĩ hamwe niĩ ndirĩ hamwe hau ndingĩtĩkĩra na njĩrĩte andũ ana Ikuru na Bahati tũtiwĩkĩra thuburia mũtwe aca thuburia nĩ tũruge nacio ta rĩu rĩ gwakwa Bahati rĩ we ũnjĩre Maina mĩtitũ tũratũire tuga tũrĩme mũtitũ rĩu nĩ mũtitũ andũ nĩ mararĩma mbembe cirakũra August andũ nĩ magakorwo makĩgeta arabu rĩu macoke mekĩre thuburia mũtwe na nĩ metĩkĩrĩtio kũrĩma mĩtitũ na thirikari ĩyo ĩrarĩ ho rĩ nĩ agirĩtie andũ matikarĩme mĩtitũ we no wĩtĩkĩre ona andũ aku mathi atĩ mauge nĩ makwandamana maheni niĩ gwakwa ndingĩtĩkĩra na nĩ ndĩramatara na nĩ ndĩramera gũtirĩ ũndũ ta ũcio rekei tũtige selfish interest tondũ mathiaga kũu maka-agree magenda kũgeithania mũndũ ageithania acio angĩ makariganĩrwo na no wega kuga ma tondu ona hĩndĩ ĩngĩ mageithania mageithanirie kĩ nĩ ndingĩenda ngeithi icio tondu harĩrĩ nĩ ciake mũrenda gũthumbũra mũndũ ũrĩa ũhetwo gĩtĩ nĩ Ngai angĩamũheire we no nĩ athurire mũnene witũ William Samoei Ruto hatirĩ ũndũ ũngĩ arakiuga nĩwe warĩ na kũrĩria nyingĩ milioni 8 marauga ni milioni 8 o iria ona ndingĩenda kũmenya marauga marĩ na cigana tondũ niĩ ũndũ ũmwe nĩ njĩtĩkĩtie kĩhoto na hatirĩ ũndũ mwega ta gwĩtĩkia andũ acio rĩ ta rĩu niĩ ta njũria tondũ nĩ ndakĩrĩ kũu ndũtiakĩrĩ kũu na nĩ twaroraga kura hĩndĩ ĩrĩa agents ao metagwo gũtiarĩ mũndũ marakiuga mahotanire atĩa na nĩ maremirwo nginya kũrora kura ciao maremirwo kũgitĩra kũgitĩra kura gũtiarĩ na mũndũ ũkarora ũgakora agent gũtirĩ wamera gũtirĩ mũndũ niĩ ndakĩrĩ ndĩmarangĩra kura ciao kana ndarĩ na ngĩra ciakwa kwanza ĩni wewe wĩhotorete nĩ ciaku niĩ ona kũu kĩambĩrĩria ndaugire atĩrĩrĩ gũthurwo mũndũ athuragwo e wiki mĩo tũtingĩagĩthurirwo nawe Maina ndathurirwo ndĩ wiki koguo nyambe ngitĩre kura ciakwa ho ũguo ciguana arabu maũndũ macio mangĩ ma kĩama tondũ ithuĩ ta Jubilee nĩ twarĩ na agents aitũ hau hangĩ
rekei niĩ ngwĩra andũ bũrũri ũyũ rekei let us move on. Rekei tũreke atongoria arĩa mathurirwo marute wĩra. No horo cost of living ni ũndũ ũmwe wa maria marathie na mbere na gũkuruhanio na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na thirikari nĩ augĩte kwĩna mũtu 150 na koratuka ndũ ũrakinya thĩinĩ wa matuka-inĩ na rĩmwe kuoneka ta ĩrahũra andũ cenga na Raila Odinga rauga atũrĩra mũtu ũcoke igana rĩmwe koguo na thitima ĩcoke hĩndĩ ĩrĩa magĩthanĩtie mũtu warĩ mbeca cigana hĩndĩ ĩrĩa magĩthanĩtie mũtu warĩ mbeca cigana ithe ndwarĩ 200 na tondũ nĩ ndakĩũgũraga 220 na reke hena ũndũ ũmwe ndĩrenda kuga tondũ nona ithuĩ no tũrakiuma nja tũkaigua cost of living to Kenya cost of living ni everywhere in this world everywhere tarĩu rĩ ndĩrarĩ handũ ndoria ndagĩcemania na mũkenya ũmwe ndakĩmũria gũkũ rĩ mũragũra maguta mbeca cigana aranjĩra maguta twagũraga ciringi 60 rĩu tũragũra 96 maguta mabatĩte na mbeca cigana 36 kũu nĩ Dubai 36 gũkũ rĩ maguta nĩ mabatĩte na 36 cost of living nĩ everywhere tondũ ona ũngĩthiĩ kũndũ ta China ũrakora guothe nduka nĩ hinge andũ mahingire nduka nĩ ũndũ wa corona rĩu nĩ hĩndĩ andũ marageria gwĩcokereria ona ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ why can't we tũhe mũtongoria witũ na atongoria arĩa mathurirwo time hanini mambe macokererie nĩ ngoretwo kuo thirikari-inĩ cigĩcenjia maita merĩ na rĩrĩa thirikari ciracenjia rĩ actually ũkoraga aya marĩ mauma nĩ mabangĩte maũndũ mao rĩu thaa ici rĩ wahota gũkora kwĩ very unstable no nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu Ruto anjia budget yake ĩrĩa abangĩte nayo I'm very sure maũndũ mamwe nĩ magũkorwo mathiĩte nĩ aragĩkorire maũndũ me mabange ona ũkĩkĩingĩra kwa mũndũ rĩ ũkore nĩ gwabangirwo rĩ ũngĩkĩhota atĩa no gũthiĩ na mbere na mĩbango ĩyo no ũgũthiĩ na mbere na mĩbango tondũ ndũngĩmĩrega no tũmũhe time rekei tũhe thirikari time twambe tuone ũrĩa gũgũthiĩ and it is cost of living everywhere nĩ tũĩ no tũrakĩra thirikari ĩgerie at least kũ reduce o harĩa mangĩhota but within the next financial budget I can assure you maũndũ make rĩu nĩ agũkorwo amabangĩte koguo nĩ mweri wetandatũ nĩ mweri wetandatũ we just have 2 months 2 months to go aya thank you na no wega tũgũka rĩu ha cost of living kũrĩa mwena wa Naikuru maũndũ makĩhana atĩa nĩ tondũ andũ mararia mũno ũhoro wĩgiĩ thogora ngarama ya mũtũrĩre kana thogora mũtũrĩre gũkorwo ĩthiĩte igũrũ mũno makĩria no twenda kũigua Naikuru nĩ atĩ ũreka nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩrĩria Wanjikũ mwena ũcio ndagagĩthiĩ na mbere na ũkĩhinyĩrĩrĩka na ndagĩkwa ĩmwe tu na nĩgetha nake mũndũ wa kũrĩa Naikuru akĩnjarĩrie kana we mwĩroreri kwĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, ngwĩraga kwarania nĩ kwendana no ti gũgĩtua acira tũkĩaranĩrie ũnjĩre ũrĩa maũndũ magĩikarĩte harĩa ũkĩrĩ ũnjĩre nĩ maũndũ marĩkũ macio rĩngĩ ũrona magĩthiĩ wega kana marĩa ũngĩenda makorwo magĩthondekwo tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcira na mũheshimiwa wa kũrĩa Bahati kana mũmbunge wa kũrĩa Bahati nĩwe Irene Njoki tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩũrania kuma hĩndĩ ĩrĩa makĩoire matamu motongoria mĩeri ĩno ĩkoretwo ho rĩ maũndũ maikarĩte atĩa arona bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na njĩra hana atĩa ũgĩtwaragĩria na wega ngũririkania ndĩ na thendi ciringi 300 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria roho tũkĩinĩkĩrĩria ikĩrĩka rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ kũhĩtũkĩra pay bill number ya 5703131 akaunti nĩ marĩga kiugo jaza ĩkĩra ciringi 99 na nĩgetha wĩhotanĩre 300 pay bill nĩ ya 5703131 akaunti nĩ marĩga kiugo jaza ĩkĩra 99 nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300 thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩrĩ rĩa kerĩ kuona wa mbere nĩ arĩkirie kũnengererio thendi ciake nĩ non says mwĩcika ũndũ ingĩ kwambĩrĩirie na no nĩingĩria kũigua woni waku nĩ igũrũ rĩgiĩ mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka barabara ĩno na mũthenya wa ira tũraiguire ciana 6 irakorirwo igĩkua na ona thikũ cigana ona ti thiru nĩ bara ĩkoretwo ĩkĩgwetithanio mũno na especially kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩna tũmaũndũ tũingĩ mũno makĩria kana mĩtino mĩingĩ nĩkĩ ĩkoretwo ta mũtongoria ũrona tarĩ kĩ ĩkoretwo gĩgĩcangĩra mĩtino ĩno yothe na nete kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkwo wa mbere reke ngwĩre rĩrĩa accidents
nĩ mĩtino no rĩmwe no ithuĩ ta matereba kũrega ku observe rules cia traffic na kwenda rĩmwe ona gwĩka maũndũ ta rĩu mũnene wa bara Murkomen atwĩraga na nginya agapost agatũthaitha nĩ gũtũthaitha rekei tũtwarithie ngari wega discipline nĩyo is supposed gũkorwo kuo na ũguo ndĩrakwĩra niĩ tondũ nĩ ta rĩu 2 weeks ago ndĩrarĩ nja na ndonaga nginya mũndũ ũrĩa ũrangua atĩ matawa nĩmo maya ndangĩgeria gũcross gũkũ Kenya matawa no crossire ku overtake gũtirĩ ku overtake ovyo no gũkũ no overtakeire andũ matira observe rules niĩ no njĩre mũnene wa bara no nginyagia rĩu magerie ku instill discipline in terms of kuhũra fine rekei tũhĩtũkie andũ mafainago automatic na cameras ukamenyekana we nweka mahĩtia maya ukafaino directly ati ona ũngĩthi ku renew license yo ndũngĩhota ũngĩthi ku renew insurance ndũngĩhota nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgeka atĩ kana ukanyita ũgaikio thĩinĩ nĩgetha andũ makamba gũkorwo na discipline tondũ rĩu tũtingĩtĩkĩra andũ makue ũguo bara ĩyo nĩyo ndũraga thiaga ona ni ta rĩu ira nyuma kuo ona ni no ngũiguaga thithi tondũ ndakĩmenya mũndũ ũrĩa ũratwarithia ngari kene sawa kana ndarĩ sawa na ningĩ bũrũri nĩ wathũkire matereba marĩa twĩ namo nĩ matereba mbonoko amwe matirĩ na license amwe nĩ arĩa marakĩnyitĩrĩra na ti wega ona we mwene ngari matatu icio ngari icio cia cukuru kana we ũratwarithia ngari waigua ndũrĩ sawa ndũgatwarithie ngari ĩyo no nĩ ngwenda kũria CS wa transport reke makorwo na rules iria ciko apply that fines nĩcio cikũhota ku discipline andũ yes kaũndũ kangĩ rĩngĩ maybe andũ makoretwo makĩ-observe nĩ ũhoro wĩgiĩ signs cia barabara nacio ũkona rĩngĩ ona maybe no ũndũ waziri kana CS agĩrĩirwo gũkorwo akĩtigĩrĩra nĩ warũmĩrĩrwo mũno makĩria korwo kwĩna bump gũtirĩ nginya kĩndũ gĩa kuonereria hena bump hau mbere ũkorwo bara ti njore ũrĩa kwagĩrĩire na ũgakora ũndũ ũcio naguo no ũngĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcangĩra maũndũ ta maya no njuge atĩrĩrĩ kũu nĩ kũndũ ndutĩte wĩra no njuge the ministry yenyewe nĩ makwenda meke audit mathiĩ bara-inĩ icio mone nĩ kũgũtekĩrĩtwo all those signs nĩgetha andũ mahote kũmenya signs icio nĩgetha macicokere na kũrĩa cirutĩtwo no ona imane cikũmunyo ona no ĩkĩre sign no kore nĩ marutire so ngũria ministry no mathiĩ meke audit ya bara icio nĩgetha mahote gwĩka atĩ mahote at least gwĩkĩra signs icio na ithuĩ ndĩmwĩre o ũcio cukuru ici cirabundithia andũ gũtwarithia ngari imwe nĩ half baked mũndũ arauma ona ndaramenya sign climbing lane rĩkũ ndaramenya nginya ga sign ga Kirima nĩ kuga atĩa so we should regulate cukuru icio na citwarwo through thara you know through thara training na mathiĩ through thara investigations nĩgetha monekane ingĩenda kũhingũra cukuru rĩ rĩu no nginya tũkorwo very strict in terms of nĩ cukuru irĩkũ cirabundithia andũ kana tũgĩkorwo na cukuru iria ci gazetted ici nĩcio cigũĩka atĩ cigũbundithia andũ nĩgetha andũ makorwo na discipline na ningĩ ngwĩra ona arĩa ene ngari mũno nĩ matatũ na kĩrĩa nĩ tũkwenda ona ithuĩ tũgakuaga andũ aitũ tũkamenyaga mũndũ ũyũ ũratwarithia ngari rĩ first of all nĩ mũrĩu ena ndawa aragucia kana kĩno icio thikũ ici ũrakora tu o mũndũ ona no akũgũtheka na ndaramaka so gwĩcire no discipline hakuhĩ tũmetie health rĩu tondũ andũ metagio magĩthi mawĩra kũrĩa kũngĩ yes kana hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kũrĩa hakuhĩ tũmetie passport ũtangĩkiuma gũkũ nona license icio ciao rĩ amwe no amenya no mũtũrĩre atĩ kũgeria kũnyitĩrĩra haha na haha no nginyagia andũ magĩkorwo na discipline tucoke haha mĩario hanini na nĩ wega nĩ tondũ ũguo ahinyĩrĩria nĩ tondũ ndeto ĩyo nĩ ĩkũbatara gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo mũno makĩria na matereba nao makĩgĩa na wĩigĩrĩrĩki gĩkũyũga ihenya-inĩ rĩu na gĩkwa ihatha na rĩmwe twĩkaga mĩtino ta ĩyo nĩ tondũ ihenya andũ magĩe na wĩigĩrĩrĩki President he mĩario arakorirwo akĩaria na arauga kũrĩ andũ matendaga
mataraigu magikera hindi ya gwita Raila Odinga my brother na ni tondu riu riu hemiari iria etanagwo hindi ya siasa na riu tuna toni ni cenjetie muno ona president riu aleta Raila Odinga my brother ukatwariririe na akinya handu nginya roiga ona ngikorwo ngumwita my dear brother nigetha horere ndikukimwita uguo na ringi andu taru muno andu aitu ringi mamenyerete tutimenyerete ko Raila Odinga tutiendaga athaitho twendaga gukorwo twina mirugamo mikari muno makiria na ringi andu makona ta president soft muno tarenda gukorwo makiaria ringi uria andu matangienda ni ingikwira atiriri mutongoria mwega ni uria uhotaga ko deal na issues na ndirona thina wa president kuga my brother tondu ni president wina kioneki tondu arenda gukorwo na thayo no ni hena kaundu kamwe ndirago ona tugikorwo na thayo president witu reke marie maundu macio marauga mamwe reke ngwire no mamwe ni ndakwira mamwe no selfish interest utire undu ungi na ni ndithaga no njugaga ma o akiugaga uguo reke twambe turore uria wira urathi na mbere na ni njui ni mundu mwega muno tondu ni mundu we uriganiro riu nie ingikorwo njikite uria ekiro ona gwicire ni ndingimwita my brother kana my sister tondu kau no ndirikane no ta mutongoria na ni mutongoria witu mutongoria urenda thayo gwiciria nokio arenda maundu maya mothe mahorere no nie ndirauga atiriri ona miario igikoragwo kuo reke tutigakorwo na selfish interest tukihenagia guko Kenya ati niturenda mutu niturenda giki kigwe nigetha ati andu moke mageithanie wewe ingire ofisi uone kira kuona arafu ucoke utigirire Kenya ni ndirauga president witu reke atongorie bururi witu tondu Ngai ni amuheire giti kiu na no tukumwira thayo guothe na no wega thayo ona mabururi magituona manja twina thayo ri no wega no tutigagikorwo na selfish interest na hau gucia ni hondu marakinya magetigira makona ringi ta kungigia na ngeithi na kuratu ko muno headliners gutire ngeithi ci gukorwo ku ni mariganiro horo ucio wa ngeithi gutire ni ona ndingiuga gukorwo na ngeithi tondu ariri turikie kwigithanagia every time tutigetiga guthurana twakigeithania tha ici ri tukauga ati uyu oe ici ri no oe ici twagithige githurano gitiakiaga meaning nikiaga meaning pio how come America matinageithania na uyu ni acindiro Donald Trump ndacindo na thie Nigeria ndacindo na thie rekei ona ithuĩ tukoragwo andu agwitikia na thogora wa thayo thogora wa gwetha thayo ni thogora wa gwetha thayo no nie ndirakwira atiriri rekei twethe thayo tukimenyaga tutire na selfish interest na turenda kuingiria kanua haha arafu waingiria uriganiro na no uguo mekire even last time no uguo mekire wajikwa kiriganira na nie ndira Wanjiku uhigai ndugetikire ati wiro ni mundu ukatuthie maandamano na maandamano macio ndurayo kindu wathiwe muhutu wainuka utari na kindu ndie ndingiruta wira ucio na nderire ngi andu a bahati handu utaramatha kaundu please ndugathie utarakiriho ucoke uthiite uthi maandamano maybe uhuro urware tari turonia ciana ciko cithe citire thibitari hena bata mwana wa miaka 13 gukora thibitari surely ona ithu ni tukwenda ta leaders we really need to be sensitive ni tukwenda tukoro sensitive with issues no hakwa hau ni ndegete haya tumekuhurigie maybe self interest totoroiga rimwe akiama kia Jubilee kironeka ta kirenda muno ni tondu kirigwa ni kirute ni na thirikari na oho gikauga ni gikwenda gitikia minority ita giki kiranyitirwo ni muheshimiwa wa kore gwitu Sabina gukoneka atiriri whip minority whip ni mona opposition ni ukorogwo na wira ucio na inyu ni muona kata mwacenjia muruga mone moka thirikari no murenda kunyitirira gitikiria mutiro murenda muno tutiendete tondu gite kiu ri we entitled kwanza ni ndiramera atiriri na noguo ndiraugaga ndera Sabina atiriri Sabina tondu andu ni marenda ukuruga na we niwe wateithirie baba
haica Kirima nĩ matũcokerie iratũ matũcokerie iratũ iria agĩthire kũmũhaicia Kirima ithe tiguo okorwo nĩ maramũtunya-rĩ matigĩtũcokerie iratũ no gũtirĩ we are entitled we are actually entitled as a parliamentary group in parliament so parliamentary party niĩ ndirona ona hanini ndukuna ta muko mwena wake etagwo hena minority whip na uyu wa thirikari wa kuhipu thirikari then uyu ri koguo thirikari ri hipagwo no ona ithuĩ tũgĩtuĩke minority tondũ tũkĩrĩ anini ĩni tũkĩrĩ anini tũkĩrĩ 28 o matakĩrĩ kĩrĩa o matakĩrĩ ta ithuĩ anini koguo gĩtĩ gitũ twĩ entitled tũrĩ anini tũrĩ 28 now May 88 something 85 yeah murenda koguo mũkũrega nakĩo gĩtĩ kĩu kĩu gĩikare kĩ Jubilee no rĩu-rĩ tũkuga tondũ kwĩna tũgweterera speaker a rule tondũ speaker wĩna ũigĩrĩrĩki na speaker ũrahota nginya gũtwarithia bunge wega gũtarĩ na conflict na nĩ aramĩtwarithia wega ena ũgĩ ena wisdom na ũgĩ wa gũtwarithia koguo ũrĩa kauga nĩguo mũgetĩkania nĩ tũgwĩtĩkĩra ũrĩa speaker kauga nĩkĩ gĩatũmire mwĩcirie gũkorwo mũkĩrutania wĩra na thirikari whereas rĩngĩ hĩndĩ ya campaign mwarĩ mwena wa Raila Odinga nĩkĩ gĩatũmire mũkorwo mũgĩcenjia meciria mũkĩthiĩ kũrĩa State House tũkĩmuona mbica mũkenete mũno kũu nĩkĩ kĩamũtindĩkĩrĩirie hau wakwa wa mbere ni no nyende ona kwanza kwamba kwĩuga niĩ ndirakũhenia na niĩ ndingĩhenania na njĩraga andũ niĩ ndacaririe kura ciakwa ta Irene ta Irene na ngĩcoka ngĩcaria kura ciakwa ngĩmenyaga ndĩna Jubilee no niĩ mĩcemanio ĩngĩ nĩ ndaregire tondũ niĩ nĩ ndonaga mbere nĩ wonaga mbere niĩ ona andũ akwa manjĩrire atĩrĩrĩ mũtongoria gũkũ mbere-rĩ gũtirĩ sawa na kĩmũndũ kĩu what we do tũke oĩ nĩ tũthure yellow no ta iwe-rĩ tũgwĩkĩra wĩ red koguo hakwa wa mbere niĩ ndikwona ũrenda kuhe kandi wahithĩte kana no nginyagia mũndũ ũgĩthaka kandi ciaku o wega no niĩ bahati tondũ nĩ njũĩ let's be very honest tarĩu nĩ tũtingĩathire tũrũgame Jubilee Gĩthumo matingĩatwĩtĩkĩrire I mean matingĩatwĩtĩkĩrire ithe tiguo na o ũguo Naikuru hena kaũndũ onako matingĩenda kũigua ũhoro wa ODM matingĩenda kũigua tarĩu gwakwa bahati it is very nĩ kaũndũ okeho koguo ndingĩendire nani njage kura atĩ nĩgetha ngenie mũndũ aca nikio ndathire niĩ kivyangu ta Irene no under the umbrella of Jubilee na tũgĩtĩkĩra na hakwa niĩ nderwo ndataro nĩ andũ na athuri na kĩ ngĩtĩkĩra atĩ thuti gũkorwo yellow no tainĩke tainĩ red na no wega rĩrĩa thirikari ĩingĩra-rĩ no ta mũkorwo ndakwĩra football match wĩna football match accept move on na mũgeithanie mũhote gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere rĩu ona andũ tuge magĩikara kũu nja-rĩ then ũreka atĩa koguo nĩ wega kũruta wĩra na thirikari na wĩtĩkĩre uunge mkono thirikari ĩrĩa ĩho rĩu tũkĩmũrĩka mĩeri iria mũkoretwo mwĩ wĩra-inĩ-rĩ tondũ nĩ wera andũ matigekĩre thaburia mĩtwe-rĩ nĩ atĩ ũkoretwo ũgĩka gũtigĩrĩra mĩtũrĩre yao nĩ yacenjia ngarama ya mũtũrĩre at least onokorwo igũrũ mũno-rĩ hena kaũndũ mangiuga atĩrĩrĩ he handũ tũngĩkĩnyitĩrĩra wa mbere reke ngwĩre hatirĩ kĩndũ kĩega ta kĩrĩa ndĩronire kĩthĩnagia aciari kana andũ nĩ mbeca cia cukuru basari tarĩu gwakwa niĩ ndĩraheanire basari ũrĩa gũtarĩ kwaheanwo basari na maina niĩ tarĩu ira nĩ ndĩrathiaga stop na ndĩrespectaga andũ manjũrie mheshimiwa tũtinaheo basari tũtinaheo no hatirĩ mũndũ ũranjũragia kĩũria ndakorire andũ atatũ tu no maranjĩrire mheshimiwa tũtiahotire gũka kũihũria form nake ndĩramera gũtirĩ na thĩna ũkai mũihũrie kau nĩko kaũndũ ka mbere
that rĩrĩa andũ maiganĩire first na ũhoro wa bursary na ũhoro wa cukuru uramahe mbeca cigana maybe ndamaheaga 2,000 okay aya public schools na ngacoka ngaheana 5,000 na 10 to form ones okay ko uhoro gi bursary niguo urambire gwikirira no wa bursary niguo ndambire gwikira na riu ndiracoka ndiroya uhoro wa fertilizer fertilizer ĩrĩa niĩ ndiroete nĩgetha thiĩ hande ndirona atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndĩ mũkulima ndĩramba ndĩrahe andũ a bahati arĩa matarĩ nĩwamenya arĩa matangĩhota piũ ndĩramba ndĩramahe fertilizer nĩgetha mũndũ akũrie kaũndũ nĩgetha gakorwo hau in future na gũkũ mbere rĩ mũndũ akorwo na tũirio nĩndĩracoka ndĩreka atĩ ndĩramatrain niĩ ndĩna kĩndũ gĩtagwo akiba na mrembo okay nĩndĩrama encourage saving culture na arĩa matarĩ na mawĩra hena amwe o kũu tũkamacereria mawĩra ũguo tu nĩgetha andũ mahote gũkorwo magĩteithĩka na amwe ciana citũ ici cikoragwo cia technical ndamatwara training nĩgetha andũ mahote gũkorwo na at least mũndũ akorwo na kanyamũ gake no hena kaũndũ kau ndĩrauga tũranjia ka akiba na mrembo nĩndĩrageria kũrehe andũ hamwe na no ndĩrama encourage o magĩsavaga rĩ nao magatake advantage also ũhoro wa hustler fund na twĩna kĩndũ gĩtagwo hustler fund nĩ ndĩrama encourage mũno no nginyagia wakomba ũkarĩha tondũ maina reke ngwĩre gĩkomba gũkũ haha gĩkomba nĩ tuonete andũ makũrĩte na andũ makũrĩte nĩ ũndũ wake wakomba rũcinĩ ugathiĩ ũkagũra indo ciaku ũgacokia hwainĩ nĩngoretwo ngĩ-encourage andũ a bahati na tũkamarĩria tondũ rĩu ndĩna officers mathi makimaragĩria wakomba rĩha no hote kũ-balance nĩnjũĩ tũtingĩkĩhota kũ-balance guothe na tũtingĩhota gũkĩmatrain othe na andũ mena mathĩna mao tofauti no nĩ tũrageria ũrĩa mũno tũngĩhota gũteithia andũ kĩndũ kĩrĩa mangĩũka nĩgetha tũhote kũma empower ta rĩu mĩbango yakwa nĩ kũ make sure acio mathi training o ũrĩa ndekaga tene arĩa rĩu mathi training cia njuĩrĩ baba kũruga pastry kũruga keki tondũ ta tũu atĩ ũngiuma hau ndathoma mĩeri 3 kana 6 o ũrĩa ndekaga tene ngacaria well wishers na andũ arĩa mangĩhota kũndeithia tũkagũra kanyamũ we ũgaturu kangĩhota kumĩria mwana ũcio kana kangĩhota kumĩria mũtumia ũcio na tũtiracagũra nginya mĩaka tũrahota gũtrain andũ acio othe mwena-inĩ wa harĩa ndona andũ mahinyĩrĩkĩire ningĩ nĩ thibitarĩ ũhoro wa thibitarĩ bills cia thibitarĩ nĩngwenda tutanakinya haha thibitarĩ ũhoro wĩgiĩ ĩno reta akiba na mrembo iratwarithio atĩa na mũndũ arateithĩka atĩa tũreka ũguo tũrathiĩ tũgatrain group iria existing na arĩa willing group iria existing rĩ tũka make sure nĩ tũra-offer monitoring and evaluation kuna kũmatrain na kũmatwarithia tondũ nĩ ndĩrenda gwĩka atĩrĩrĩ ndĩrenda kũmacereria mbeca kuma donors na grants nĩgetha iria ũcĩvĩte rĩ wakĩheo double rĩ nĩgetha mũhote kick off ona thirikari ĩno rĩ ĩna so many opportunities that tũngĩhota gũteithia andũ aitũ kwĩna women fund kwĩna youth fund which ithuothe no nginya tũ utilize na ũtangĩhota kũmatongoria no mere ũguo no macarerie no thiĩ nginya ũrehe officers acio andũ matingĩmenya hena maũndũ maingĩ mũno andũ a macinani matangĩmenya ũtangĩthi we mwenyewe a step ahead nĩgetha ũhote kũmarehera aya ũhoro wa thibitarĩ nĩgetha tũcoke harĩa ha bursary tondũ hena kĩũria ndĩrenda gũkũrĩkia harĩa ha bursary no reke nyambe ngũnengererie mwaro ũkorwo ũkĩrĩkia ũhoro ũyũ waria wa thibitarĩ ũhoro wa thibitarĩ nĩ ndona mũno andũ nĩ marahinyĩrĩrĩka na ona ithuĩ ta kana niĩ ta mheshimiwa no ũkora andũ marakwĩra nĩ ndĩrenda mheshimiwa ndeithia na rĩmwe ona ithuĩ tũtirĩ so ũrĩa ndĩra-decide handũ nyambe ngũrĩhĩre bill reke nyambe ngũrĩhĩre NHIF ndakũrĩhĩra NHIF rĩ it means nĩ ũkũhota gũthiĩ thibitarĩ na nĩ ũkũhota nginya kuonekana na rĩu gathĩna kau rĩ hatirĩ hĩndĩ ũgokaga kũnjĩtia mũno ndĩrenda nginya gũteithia atumia akũrũ na athuri arĩa akũrũ andũ arĩa akũrũ
matari ni undu wa murimo uyu wa cancer ukite na mirimu ino ingi diabetes naki no ukora andu ni marathinika muno harambe naki koguo ona kuria Naikuru county governor ni ndonire no gwareka handu ha bills nyingĩ cia kuga atĩ nĩ mũkũwĩva ũcio we ũkamuhe NHIF nigetha hote target aya akuru yes ari akuru na hena program ingĩ ndireka o hau ha NHIF hena program ingĩ ndirageria gwĩka ya alevi nĩ njũĩ deputy president witũ nĩ arageria mũno nigetha uhoro uyu wa njohi cia ibango uhoro uyu wa njohi citarĩ halali ciĩke atĩ actually ndimo tukayo tondu Naikuru ri actually I think bahati ni kwanza ni mwehire ni kumwe gwa kuria tuiguaga andu ni makuire andu ni morire maitho no nyuma kwenda kumenya kana ni uri mutiratara-ini uyu urakiambiririo ni deputy president na ni atia muratanya gwika maundu maya atia differently no ria maundu maya makoretwo magikwo hau kabere ni reke ngwirora riu ndirekire ira kana uria tukoretwo tugika tukoretwo tugithie tuga target anake acio na nie personally Jumatatu ni ndirathire nginya kuu guothe turathi turorura kuu guothe manyuagira na ngionaga taru hena handu hamwe which is very ona ndio ingiuga ati ni thoni nene muno ndirahinguraga bara hau ndiroria atiriri na ni mathaa maraji uko gutire tukinywa cai kana tukiria indathi thuothe haha ndero uko gutire mukawa mwezimiwa uko nomba nitwanjie gucitara 14 handu hamwe riu ndakiuga reke tugithie round twathi round na ndirathiaga ngiaragia na anake acio na uria ndireka ni ndiramaguciriria nigetha moke twaranirie hote kumateithia taru hena center imwe ndirarugamire ndamariria ndamera mundu uraigwa pio ni aranyua njohi na ni arenda gutiga njohi ukaimunyone ta mamu wanyu na nuronire andu makianja kuga we ukatuyandikithia we tutingwe gutiga we no hau mariandikithia andu 12 ura ndenda gwika ni andu acio twambe tumapool no amenye no nginyagia o matrak uguruga thaa mugwanja andu marari ni maraumirite magithie kunywa njo eni ona marari ariu riu ona magiguthikiriria ri ni marathikagiriria but andu already ni ariu so ingihota kumarehe hamwe nigetha tuhote kwaraniria matwaro counseling ninge tunyitane na NHIF nigetha amwe mahote gutwaro rehabilitation no na kaundu kau ni tukuhota gucenjia na riu ndenda kuga ni ndamacenjia ingihota gucenjia from 100 njenjie ona andu 20 kana 30 nigukorwo hotete at least gucenjia muturire wa mundu na what ndira plan ni ati marikia hau magoka tugaikara nao tugeka undu wa empowerment one of the thing area andu makoragwo makihocia hario ati nikio mararoka buroti gwitho tucitaga buroti kana matukaini irafu-ini ni horwigi wagi wa mawira muheshimiwa na rigina sometimes ona tungimariria tutangihinga mbaisi kia hinya tutangimethera handu ha kuroka ringi no twage kihonia gia kuigana no reke gwire no guo maugaga na no ndiramerire tutige kuheana excuse tondu ona ngiroka handu urimie ta thaa ici kwina mabuti no kuona mbeca ungiroka handu hena wira no kuona mbeca ona ngiroka mujengo no kuona mbeca ungiroka handu uhure nguo no kuona mbeca tondu wira ni wira but nie ni ndenda kuma encourage ndina center yakwa itago Mrembo Empowerment Center Mrembo Empowerment Center ni kuga ndina area ndirenda kuhingura ni ndari nayo ya training no riu ndenda kwamba gucenjia ngoro na handu maguthondeka kabro handu maguthondeka pavements handu andu acio makuhota guthondeka nginya desk handu andu acio makuhota nginya kurora nguku handu andu acio mangihota nginya gutuma nigetha o hau center-ini iyo ri mundu ndehe machine icio mundu urenda gutuma ri ni oke atume acoke athie mundu urenda guthondeka kabro ri material citikire hau
tutiukimahe na subsidized rate uke tondu ningi nduki wa maheri mundu ni ndakuona ndagukora na ka effort ndagukora na ka effort ka so maundu ta macio ni mo ndireciria nigetha tuhote gucenjia muturire wa anake agwitu thagi muno makiria tukwamba gwikiria hanini nigetha tugicokereria hena ndereti yumirite ya uhoro wigi besha icio muragaira andu wajira hete ohayanie 2,000 na 5,000 na 10 na 10,000 hau niho tugo tugicokereria naho nigetha tukorwo tukiuria ni atia tungikia ndandura gikabu giki thank you muno makiria twina mweshimiwa wa kuria Bahati yes mweshimiwa Irene Joki tugithi na mbere na gugicira maundu meri matatu mege mainie na utongoria nginya haha riu makinyithetie maundu ndugathie kuraihu ni tondu tugicokereria tukorwo tugitiri ha ndereti eno na no nguka na mbeca ciringi 300 kuhitukira 570 3131 warega kiugo jaza wikire 29 ndakurehera kimatika kia 300 ndagika 5 ciukite ndugathie kuraihu